Na andũ nĩ makorwo magĩikia mateta mao ĩmwe kwa ĩmwe. Duncan Wanga arathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ ahunjia a ndini ya gĩithĩramu nĩ mathiĩte na mbere na kũria a Kenya gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuga ũhoro wĩgiĩ ũteti ũhorere, nĩgetha ũrugarĩ ũcio ũtige gũthiĩ na mbere kũrehe ndũgamano na ũitangi wa thakame. Kũririkania ũhoro wa Uswazi, na nigetha ũkorwo ũkĩgwatĩra gwaka kĩea gĩaku, Uswazi Fronts magakwĩra nĩ megwakĩra gĩkĩea gĩaku, megũkorwo magĩgũ finance 100%. Kĩrĩa marenda no allotment letter, title deed na share certificate. No tutanathi kũu, tũthi kwa Maono Land Limited, na nigetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda waku kũrĩa mwena wa mũgũnda ũretwo Ng'arua Premier Gardens, kũrĩa mwena wa Kinamba, kilomita 8 kuma Kinamba taũni na 6 kuma Thubiri taũni. Mũgũnda nĩ wa 50 by 100, 50 by 100, ciringi 80,000, ũkarĩha ciringi 40,000, icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mahũrĩre thimũ namba 0701 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08, 0725 93 33 08. Maono Land Limited, purpose we are destiny. Tuthi kwĩ Duncan Wanga na nigetha atwĩre ũrĩa kũhana kũrĩa Uasin Gishu na ahunjia a gĩithĩramu. O ũguo ndakwĩra, andĩ acio nĩo mecemba gũtigĩrĩra nĩ makũmenyithia ũrĩa kũhana kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa Mombatha ona kũrĩa Uasin Gishu. Twambĩrĩrie na Uasin Gishu. Duncan Wanga, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ wega mũno, Wangeci. Rũcinĩ rũrũ rwega thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tũtirĩ na maũndũ maingĩ ona tiga nĩ ũndũ wa siasa ũrakĩrehe ũrugarĩ hanini, na tũ a ndini ya ithiramu mararegana na ũhoro wa ateti kuga atĩ nĩ mararehe ũrugarĩ wa siasa. Nĩ andũ aingĩ mũno, nginya a ndini ya ũkristo, marauga atĩ 207 kwarĩ na thĩna mũnene mũno kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na magakiuga kũngĩthiĩ ũguo maũndũ mahota gũthũka na kwanangwo kwa indo na ũiti wa thakame wahota kuonekana. Ũguo magakiuga siasa icio ciambe ihorere hanini nĩguo tuone kana maũndũ marĩa mangĩthiĩ na mbere hatarĩ na maũndũ ma ũiti wa thakame na ũragani nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa. Na ũmũthĩ ndĩ na mũrũgamĩrĩri wa ndini wa gĩithiramu haha county kana North Rift, etagwo Abubakar bin Abubakar bin. Umekuwa hapa 207, umekuwa hapa kwa wakati siasa zimechacha sana katika kaunti ya Uasin Gishu, na saa hii ukiona maneno ambayo inaendelea saa hii kwako inakukumbusha nini, ama unaweza ambiaje wakaazi wa kaunti ya Uasin Gishu? Kwa hakika sisi tumekuwa hapa kuanzia 94, 92, tulioyaona 207, 208, kulikuwa na joto kubwa na hatari kubwa, mafujo iliyotokea na watu kupigana. Sisi kama wakazi wa Uasin Gishu tunapoyaona haya, siasa hizi zinavyoendeshwa, tunashika tumbo joto, kwa sababu siasa zenyewe zimeanza mapema bila ya wakati wake kufika. Siasa zenyewe za uchochezi, badala ya watu kueleza sera na kufanya bidii, kufanya kazi, kuwatumikia wananchi, tumekuwa tunaenda mbio na kutoana matusi. Mimi nawaambia wakazi wa Uasin Gishu County kama kiongozi wa kidini, tuwe watulivu, tutulie na tuwakanye wanasiasa ambao wanania kuchafua taifa letu. Taifa ni kubwa kuliko mtu mmoja, kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo ikiwa mambo kama haya 2017 ikiisha tu kampeni zingine zimeanza tena, kampeni za kiuchochezi, sisi inatusikitisha sana, na hili ndio maana Mheshimiwa Rais alipotupa majukumu viongozi wa kidini ya kwa kuwa mkiona ufisadi muhubiri amani, na sisi tukiona ufisadi, tukiona amani inataka kuharibika, lazima tujitokeze tulizungumzie. Kwa hakika watu kwenda kurushiwa mawe katika maeneo mengine, wengine wanasema eneo fulani usifike, fika eneo fulani, na wale walioko katika eneo fulani wanasema pia na sisi kwetu musije. Sasa hii ni siasa aina gani? Ni siasa ya uchochezi, na sisi kama viongozi wa kidini tunasema hatutolivumilia hili. Tutachukua jukumu hili katika misikiti, katika makanisa, kuhubiri amani na kuwasisitiza wananchi wajue haki zao. Na, labda ni, Bini, nikikuuliza swala ambalo 207, baada ya mambo hayo kufanyika, unaona kama waumini wako na wakazi wa Uasin Gishu kama Makovu yale yameweza kupona ama wakati siasa zinakuja makovu yanaamka ni kama kuchipuka yanachipuka tena? Kwa hakika 2007, 2007 2008 tulipata shida kubwa kwa sababu waumini wetu sisi wenyewe kama Waislamu tulikuwa na msikiti ndani ya kambi hapa kwa show. Sasa inapokuja mambo kama haya inawakumbusha wananchi mahala tulipotoka, na tungelikuwa tunataka tusahau, lakini tunakumbuka shida iliyowapata wakati huo, na hili hatungelipendelea lirudi katika jambo kama. Ndio maana tunasema hata wakazi wa Uasin Gishu wanapoona sehemu nyingine nini, wawe makini, wasichukue nia ya kutaka kulipiza, kwa sababu wanasiasa wote hawana ukweli. Lengo lao hawana kabila, wanasiasa hawana undugu, lengo lao ni kutekeleza lile analolitaka yeye pasi na kujua kuna madhara ndani yake. Kwa hivyo waumini wanapata shida sana wanaposikia maneno kama haya yanapotokea. Na labda swali la mwisho ni kwamba kuna ile mkataba ambao umewekwa kwamba hakuna wakati vita kama hiyo itaionekana hapa Kenya, na jinsi mambo hayo yalifanywa, unaona yalifaa ama yalifaa kufanywa vipi kulingana na wewe kiongozi wa dini? Mkataba wa wanasiasa wakati wowote huwa haudumu. Wenyewe wanamsemo, wanasema hakuna urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu. Sasa sisi tusiangalie mikataba yao, tuangalie sisi wenyewe kama wapiga kura, na la umuhimu zaidi mtu aje aeleze sera, aeleze sera zake, mkinichagua nitawafanyia hivi na hivi, hata wakati wenyewe huo haujafika. Sasa tunapozungumzia mkataba ndio tunazungumzia hizo vidonda, kwa sababu wanasiasa hawana urafiki wa kudumu, hawana uadui wa kudumu. Sawa, Wangeci nĩ waiguĩra ũyũ nĩ mũndũ kana nĩwe ũrũgamĩrĩire ndini ya gĩithĩramu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na maũndũ maingĩ nĩ mahotete gwĩkĩka hau thutha-inĩ, na maũndũ ma ngahĩha cia siasa kaunti ĩno ya Uasin Gishu marete kũrehe thĩna mũno, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ augaga ũngĩona nyoka ĩkĩhĩtũka ona kuona mũting'oe ũgathirimũkwo nĩ mwĩrĩ thakame ĩgagĩteng'era hanini. Nĩkĩo ũrona andũ aya marũgamĩrĩire ũhoro wa makanitha na maũndũ ma mũthigiti no nginya marie na magakĩaragĩria andũ ao nĩguo mahote kuona kũrĩa bũrũri ũrathiĩ, na mahote kũmeraga matigakorwo makĩingĩra maũndũ ma siasa mũno kũgirĩrĩria ũhoro wa mbara rĩrĩa siasa cianjĩrĩria na rĩrĩa twĩ hakuhĩ kũhũra kura. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Wangeci, tia gũcokia studio. Thengio, thengio muno Duncan Wanga kuma Uasin Gishu. Na riu tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa Nyeri. No mbere ndaya ngorwo ngikuririkania uhoro wa Top Care Land Investment kuria Juja phase 2 phase 4 marathie na mbere na gukwira mena mugunda mugunda ni 50 by 100, mugunda uirigirwo na thitima, ugacoka ni utemetwo mahua na ni kwina njira cia thiini na handu ha kuhuruka. Mugunda ni ciringi 795,000, ukakorwo ukiriha 50,000, icio ingi ukariha kahora kahora. Ni marakorwo magikumaragaria na rori ya mahiga na nigetha wambiririe mwako waku. Macerere Ruiru Town Greek Towers, kana uhure thimu namba 0748 1030 09, 0748 1030 09, na nigetha mukorwo mugithie mugunda-ini kuona. Good morning, tuthie kwi Wahunyire. Arauga nĩ ihinda rĩna magigi na kĩeha nĩ ũndũ wa anake gũkorwo makĩhũthĩrwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrehe ngũĩ na wĩitangi wa thakame, andũ a Gĩkũyũ makĩhũra marĩ a Gĩkũyũ. Na rĩu rĩ, reke athiĩte nginya kũrĩa street-inĩ na nĩgetha arie na anake amũrie WhatsApp nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, marenda atĩa, kana kĩhonia gĩgũkorwo gĩkĩrĩkũ. No mbere ndaya, Wahu, good morning. Gũtirĩ na ũru wa Ngeci, and good morning to you. Ũguo wakorwo ũkiuga nĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ kĩambĩrĩria mũthenya wa kiumia, kũragĩkorirwo kĩgĩa ngai ya kũrĩa kaunti ya Murang'a, kũrĩa nginyagia kũragĩtuĩkire mbeũ njĩthĩ erĩ nĩmagũkorwo maigĩte mĩoyo yao nĩ ũndũ wa rĩngĩ ngũĩ cia kĩũteti. Na rĩngĩ wa Ngeci wa Kariũki, kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, hihi ũteti nĩ wambĩrĩirie tene? Na rĩngĩ na in fact ona nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa Ngeci wa Kariũki, rĩrĩa gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gwakorirwo gũkĩgĩa haro ta ĩno, kana mbeũ njĩthĩ magĩtuĩka a gũkorwo magĩũkanĩra na mbeũ njĩthĩ a mwahũngĩ, na gũgĩkorwo andũ erĩ magĩkoma thibitarĩ, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ wa Ngeci ũmwe wao nĩ onjire. Na hihi mũtugo ũyũ nĩ gũcokererwo ũracokerera? Ngwenda kwaranĩria na chairman wa bodaboda wĩ haha, kuona mũno makĩria andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ a boda na mbeũ njĩthĩ. Hihi Ngũnjiri, ũgũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku mothe, niĩ ngũĩ Ngũnjiri, ũtwĩre hihi ateti nĩ gũtũmĩra maratũmĩra mbeũ njĩthĩ, na hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩũru na mbeũ njĩthĩ? Wa mbere, njĩtagwo Joshua Ngũnjiri.